Ite mwendwa. President. Ngai mwega wimbo waita. Amen. Thank you so much Karo Wanjiru rwimbo rwega mundu na riu rukinyire muthikiriria wothe wa Kameme kayo ka muingi we uratuthikiriria wi guko Kenya na Korea na Kenya. Karibu sana, good morning. Ndirehoka ni warahukire wega ithuĩ nĩ tuoka nigetha tucabe wĩra tucanjamũke nawe rĩu kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa mũgwanja. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo tũroiga we wĩ mũndũĩrĩri nĩ ũndũ wa gũtwarahũra ũgatũiguĩra tha arata ũgatũhe aingĩ arĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao kũhetũkĩra 20014 Kameme FM official fan page, Twitter na team Canjamũka. Arata twendete muno makiria. Good morning, good morning. O hari urathikiriria Kameme gaku. Nie njetagwo Muthoni wa Kerumba. Ah, Muthoni wa Kerumba. Muthoni wa Kerumba. Muthoni wa Kerumba. Umuthe ndaigua ndokira na kuguru o kugoca. Ono kihana, ono kihana. Kugoca. Ono rakioneka riri. Kurikira, ukoneka ni warikira. Ĩ umuthe ndokira na kuguru kuu. Na ngagicokeria Ngai ngatho ni undu wa uhoro ucio. To ti maingi mundu okiraga na roho ucio. Riu na makiria ngagikunyita ugeni. Ni ndetikira. Nigetha tucanjamuke nawe. Githogoro ni kwega no ngeithi. Karibu sana. Ah, thank you, thank you, thank you. Ndagore ndikinyeire. Umuthe wekinyeire ona mundu wina mwana ri no akunengere. Nyongithie. Ndakora. No riu ũngĩgĩka atĩa? Ũmũthĩ nĩ wahonoka. It feels so good to worship the Lord. Ningĩona rĩrĩ gũgĩtambũra hinya wa Ngai. Ũrĩa tũkinyia hau tũkinyĩtie. Oh yes. Ti kwenda gwitũ. Atĩ mũthikĩria akahĩtũka redio ciothe. Igana rĩa. Agoka gathecereria haha. Atĩ agatheca Kameme. Na akaregera ho. Atĩ athikĩrĩrie wana wa kĩhenjo. Ĩĩ na warie wega. Nĩngũmenya no ũrĩaria ũru. No ndĩregũikia rĩmwe rĩgima. Ũhoro wa thũgũnũi. Thũgũnũi tũtikĩrĩ na ũru gĩthogotho watiga andũ mahana atĩa? Acio meyoni. Acio ona maugire atĩrĩrĩ. Ona tiga gũtinda ũkiuga to ũguo nĩguo kũrĩ. No na ningagĩcokera. Na ndigakĩnoga kuga asante sana. Na arĩa maratũthikĩrĩria me Kenya na diaspora. Tukamera karibu sana, asante sana nĩ ũndũ wa kwenda tabarĩra ya gũcanjamũka. Tuchape kazi. Ah, reke tũrute wĩra tondũ nĩkĩo gĩtũmire tũke na gũkũ. Thũgũnũi. Thũgũnũi nĩ kwega na wendaga gũcokeria ngatho nĩ ũrĩa wĩhumbĩte. Ya matharau. Aba we nĩ ũrerora. Acio ndirorete. Mũndũ ũtanakwĩra wĩ smart ena gĩkoro. Ena roho mũirũ. Thank you. Oh, ngoraga tonye ndanakwĩra. Thank you. Ndananjĩra. Tiga nake. Ndũkanamwarĩrie. Thank you. Ni ukire cojo. Thank you so much. Ah, na ngakena ni gukorwo na ngaro ndathime. Thank you. Rĩu ndari na ũru. Ira ndakiharũrũka wega. Parara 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 kibathi ndiboro ndiboro nya kwenda. Kojoa bas. Nĩ ũcio. Kũrekio kojoa bas. Chu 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 chu. Rũgarami. Kũrũgaramia ũguo rĩ. Gũtirĩ nduthi. Twana mũthuri ũyũ tũwanjĩre Ngai. Mũromanĩrĩria. Kanga kanga kagũrũ kanga kanga kagũrũ. Na no wega nĩ gym. Exercises. Na nĩ hena rĩrĩ. Hena rũĩ rĩ tũtiũhota maĩ. Rũĩ rũrĩa rũharagwo harĩa kĩanda. Mũranyua maĩ. Hũrai mwĩhũrai harĩa kĩanda. Niĩ rĩ ndĩratahia ngĩnyuaga. Wanjĩre Ngai rĩ mũniĩ ta ng'ombe. Rĩu no ũtiganu hau no ũtiganu wa ciamani na mũndũ ũtarĩ ciamani. Nĩwona wanjĩra Ngai mũniĩ ũyũ maĩ-inĩ ta Nawe nĩ rũhĩ. Na niĩ nĩ rũhĩ. Ngĩikagia ritho ũguo. Ngĩikaria ritho ũguo. Kũruta kuwa niĩ ngoragwo ndĩ set. Kũna maũndũ maikarĩte. Nĩ mwarĩkia kũnyua maĩ? Abatai. Inokai. Kanga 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 kanga. Ha kambi. Ũyũ mama. Ekũgĩrĩte ngũ. Nĩ twarĩkia kũnyua maĩ. Kanga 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 kanga. Ĩno kambi. Ũyũ mama. Nĩ Ngai matu-inĩ. Ekũgerete ngũ kĩanda na hau ũguo handũ magĩraga kũringana harĩa kanitha-inĩ. Mũgũrĩra jikokoa. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, reke twambata. Twambatanie. Twambatanie. Mũrambatania. Mũrambatania. Holala. Wanjĩra Ngai ndamũtiga haha. Holala. Tũkĩaragia tũkĩaragia ndacoka ndĩrona atĩrĩrĩ, ũyũ mama rĩ nĩ ekwendwo kamũira twambatĩte ũguo rĩ ndiguthũke na tũmahu haha ũũ. Twambate ũguo. Nĩ kũgũrũ ũguo. Haya kanga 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 twambatĩte ũguo rĩ nginya nyũmba. Ngũirarekanio hau. Kamũira ingĩrĩte nyũmba rĩ Gĩtharĩ kĩrahagĩrwo. Araikarĩra ngũ ĩkwamba kũhihia ũguo. Gĩtharĩ kĩrahagĩrwo. Tũrakĩrĩa. Tũrakĩrĩa wega. Gũtirĩ ũkũrĩa hehu. Tũkĩrĩaga story rĩu gũtirĩ ũkĩrĩaga story. Kũrĩkia ũguo rĩ o mũndũ gwake gwake. Hau nĩho mũkwenda mũthondeke. Tũgũthiĩte wega. Mũndũ arakĩnyua gwake kiugo. Mũndũ arakĩnyua gwake. Kabano. No cinde ngĩokĩra ũguo rĩ ũcũrũ hana ũũ. Mũgagatu. Mũhiũ. Kaĩ Wanjangũ aretha mwana. Na cabaci. Already nĩarugĩte. Nĩarugĩte. Tiagetha kĩ? Warie wega we. Tũgakũingĩra maũndũ ma andũ agima. Alright, sorry aithiru no gũkĩrigwo wega ũyũ. Haiya. No tige kũingĩra maũndũ ma andũ agima. Ona ũbatiĩ kwĩmenyerera ndũgakorwo nĩ thumu ũgwĩkĩrĩrwo. Ndakĩagĩra mũno. Ona ũguo ũrauga rĩ, we rĩmwe kwĩ ũndũ ndaraga ngona tarĩ itheru. Wĩmenyerere. Akĩruga ũguo na agĩka atĩ ũguo rĩ, ona hĩndĩ ĩyo ũcũrũ rũcinĩ rĩ, nĩndĩmwĩrire cabaci ndĩgaikĩrĩrwo. Amba ũkunde nyamũ. Ndamwĩra amba ũkunde mũnyamũ ũyũ. Ahũra wega. Wahoria waku. Ha ndamwĩra atĩrĩrĩ, ke mwaka kangĩ tũraria nĩ amba ũrũme. Arũma wega. Ndamwĩra garũra mwena ũyũ ũngĩ nĩ cabaci, garũra mwena ũyũ ũngĩ. Rũma. Arũma wega ndamĩa maũndũ mesa. Wanengerwo ciaku. Niĩ tigũkĩrwo wega mũno. O mũndũ ũngĩkũmakia. Nĩ ũhoro ũcio ũngiĩte. Ndakiuga atĩrĩrĩ, ithe maũndũ matiakĩagĩra. Ithe ndiagĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, maĩ me harĩa na karaĩ. Haiya, already nĩ mahiũ. Nĩ mahiũ. Ngai. Ndamwĩra niĩ ndĩ mũtheru. No nĩ ũgũkĩrihũra. No nĩ ngwĩrihũra ĩ. Nĩ ũgĩtuĩke maĩ matinorĩra. Ndakĩrihũra wega ndakĩrihũra wega. Ngĩrihũra ũguo rĩ, no ũroria atĩrĩrĩ, ũgwĩkĩra cati ĩrĩkũ? Ũcio nĩ mwana arenda. Au. Ndakũra maũndũ ma andũ agima ũtigane namo. Weterere ũrĩneneha. Weterere ũrĩneneha. Wanjie kwaria maũndũ. Cati ndiro. Wanjie kwaria maũndũ ma andũ agima. Warutĩrwo cati ithandũkũ. Yakĩrutwo ithandũkũ-inĩ. Na nĩkĩo mũgĩkĩraga ndawa. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, no ĩnĩ na nunga ndawa. Rore ĩngĩ ũtaraikĩte ithandũkũ. Tondũ ĩyo ya nunga ndawa rĩ mĩcurie harĩa ĩthirathire ndawa. Na we no reke njĩkĩre ĩno ĩtaranunga mũno ndaharũkia. Tũgũkiumĩra ũguo. Gũkinya ũguo rĩ, atumia nĩ magĩire kĩo. Mũtumia wawe Pukulu ũrĩa wĩtagwo Milton watũire kũrĩa USA. Ndwe okire USA aumire USA agĩũka Thũgũnũi. Akĩhikio nĩwe Pukulu. Auma kambĩ. Akorirwo akinya. Ararĩ Gĩthumo kũgĩra inyatha. Okaga kwendia. Aragĩra inyatha. Ndagĩka ĩyo mbĩrũ nĩ ũmenyire. Hĩndĩ ĩyo rĩ, mbĩrũ ihũrĩte inyatha atĩa? Mũniũrũ nĩ waikirie kũrĩa mbĩrũ. Inyatha. To. Na nĩ ahũrĩire andũ thimũ athuri moke moimĩre magũre inyatha mamũpromote. Yes. Kau tũpromotaga mũno. Rĩu athuri rĩ, nyonie na ngĩkinya ũguo na athuri mokĩte gũka. Mbĩrũ ĩgĩtumũrwo rĩ, ĩgĩtumũrwo moa iria njerũ, iria cia kamera, ikĩrĩa gĩcia iria njega. Rĩu nake Milton rĩ, mũtumia wa Pukuru rĩ, nĩ gũtumũra. Ke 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 ke. Andũ methime. Na hĩndĩ ĩyo ena tũcuka tũtatũ, agatheceria kamũtĩ ũguo na kangĩ ũguo. Harĩa andũ megũcenjia. Tondũ kĩnyatha ndũrĩkĩra igũrũ wa mũgutho. Ũkambatia. Rĩu marĩte raini haga kanyamũ gakĩ? Gakũingĩra gwĩthima. Gakũingĩra gwĩthima. Ũkaingĩra ũgethima, ũgacoka ũkauma. Rũcinĩ rũu. Rũcinĩ rũu. Ũkaingĩra ũgethima, ũkaruta mũgutho, ũkaharũkia kĩnyatha, ũkona nĩ kĩega, ũgacokia. Ongoo ti kĩega. Hau mana raini ya mita kĩndũ 90. Ndaihu biũ. Niĩ ndamera atĩrĩrĩ, to niĩ nĩ ndĩrathiĩ wĩra rĩ. Obici Nyairobi. Ngwara raini ĩno. Niĩ ndikwara raini. Mũndũ ũgwĩtwo Milton na athuri a Thũgũnũi hei kamweke niĩ ndĩthime. Mang'athia rĩ, hatigwo athuri ta atatũ. Nona harĩ athuri ta 80 kana 90. Nona rĩu haha rĩ, athuri atatũ no me mbere. Rĩu ndacagũra kĩnyatha, ndacagũra kĩnyatha. Ndoya igĩrĩ njega mata. Ndoya igĩrĩ rĩ, ndaingĩra. Marĩkia. Ndaingĩra. Ndaingĩra rĩ, nĩ ũcio ndũngĩthima igũrũ wa mũbutho. Waharũrũkio mũbutho. Mũbutho ĩkatatha kayo. Harũrũka. Harũrũka. Ndaharũrũka rĩ, waharũrũka rĩ, ndoya kĩnyatha kĩa mbere kiuma kĩa mburu. Ndaharũkia kĩnyamũ wega. Ndaigua nĩ gĩoka wega. Na ndera mũtumia ũcio ndamwĩra atĩrĩrĩ, kĩa mbere nĩ kĩega. Auga nĩ hau ciamani. Ndaharũrũkia. Rĩu ithe tigĩ harũkia gĩkĩ gĩa kerĩ kĩa yerũ. Ngĩthiĩ kũharũkia kĩa yerũ rĩ. Kamũndũ gatirĩ handabu. Atĩrĩrĩ. Gakware kareheire muthe ngatheti agĩthima. Tũtigũthoma. Kaingĩra. Reke andũ matũrĩkire. Ĩ kau kamũndũ. Jesus. Kĩthiĩ kũharũkia kĩnjathe gĩa kerĩ gĩkĩ kĩa erũ. Gacema kaigua wĩ kũu. Ĩrĩ, tondũ nĩgekũragia ndĩ na kũu nja. Mũthomie kũ mũthomie kũ. Kĩthiĩ kũharũkia kĩnjathe ũguo rĩ. Gakware. Kaingĩra gukawe kanioro gukawe agĩcenjia nguo ĩno ngathĩti ĩno nyamũ. He ona ndũkũmaka nĩ ũthomire. Nĩ ndaticĩka. Rĩu njugire na ndikũhota kũmĩthoma niĩ ngũthoma haha mbere ndĩmũikĩrie athiĩ nayo. No nĩ ũgũkoretwo harũkia kũu. Aya ĩno nyamũ rĩu yandĩkĩtwo gabĩnji ya mbere. Gari, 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 coka Ekeza. No kũhotana nayo na ũikarĩre na makai merĩ. Igoti kuga. Araikarĩra na kĩ? Yandĩkĩtwo mũno. Gari, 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 coka Ekeza. No kũhotana nayo na ũikarĩre na makai merĩ. Igoti kuga. Rĩu mũhari wa 28 nĩguo ũrauga atĩrĩrĩ. Gakuyo nĩ arerirwo atĩrĩrĩ. Ngai aikarĩre na makai merĩ. Acoke kũrĩa Ekeza. Tondũ nĩwe ũkũhotana nayo. Ta mwana wa ngenge. Nĩwe ũĩ harĩa wamĩrutire. Na makai merĩ. Ĩ mwana wa rũkenge. Gĩtĩ kĩu araikarĩire mbere rĩ atanamba kweherio rĩ athiĩ gĩtĩ-inĩ kĩrĩkũ na aikarĩre na makai maigana? Makai merĩ. Kaĩ ngarĩ akĩrĩ hau ĩ. Rĩu ndagĩthoma thoma. Ndagĩthoma thoma. Araikarĩra na mũtwe. Thaa ithano itigarĩte. President wa timu Wanjikũ. Agetwo nĩ Jaguar. One and only. Mi naitwa Kigeugeu. Twakaribisha one and only President His Excellency Wanjiko Moses Kuria. Wagwa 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 wagwa. Pull up. Pull up. Ena live band. Ni rĩu akĩingĩra guitar. Arathingĩrĩte rwĩmbo. Ona no ambe ahũthĩre bandi ĩno ya Thereti Demethiũ. Ĩno ya Mbũrũ wa Demethiũ. Mbũrũ wa Demethiũ. Ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Mbogo-inĩ. Mbogo-inĩ. Mbogo-inĩ Boys. Mbogo-inĩ Boys Band. No rĩu nĩ anene nene. Mbogo-inĩ Band. We kambagia ndu kambaga ndu ndu ndu. No namba ya 0. No namba ya 0. No mwenda 0. No namba ya 0. Mwenda 0. Anawe kuko mwenda 0. Abakihera gwathe. Egũkũndũka o ta ini. Ĩũkũhotana mbeca. Aikia rũngĩ. Akerwo rĩrĩ. Akaraikia rũngĩ. Nĩ akĩrĩ nyĩmbo. Na nĩ nyĩmbo cia acirika a Tamco. Members a Tamco Sacco. Agaikia. Ĩni. Agaikia rwa kamande wa Kĩoi. Ga kamande wa Kĩoi. Thirikari gĩakwa. Gĩakũrithina thina. Wakithia gĩgĩthaa gĩa gũthaa gĩa nyũmba. Thirikari gĩakwa. Rĩu akamba kwarĩria jeshi. Rĩu akarĩria jeshi. Jeshi ya. Ũgĩikaire ũguo. Maũndũ mathiĩte wega. Yes. Rĩu ĩ niĩ ndikĩrĩ na ũhoro mũingĩ no no thũgũngũnũi no tũracamba ĩ. Thũgũnũi nĩkĩ kĩũru? No tũracamba. Nĩ irangĩkinya rĩ mũthuri ũyũ tũrĩ gĩtonga. Gĩtonga gĩtagwo Bwana Hinga. Bwana Hinga. Ĩ nĩ arĩ gĩthĩi na nĩ arĩ pick up. Na hurumbarũ kĩ 16 cingĩraga na andũ ũguo mũgũnda-inĩ gwake. O agakomborithia. Ĩ gĩtonga mũno. Akĩra mũtumia wake atĩrĩrĩ nĩ akũmũgũrĩra ndamio. Ndamio nĩ tũkũmenya nĩ ndũ. Haya ndamio ĩno rĩ anga maracongoirana mũtumia nenda ndamio onake Hinga rauga eterera. Ndamio eterera. Arĩ twangarĩ ndamio. Wendete icio wĩ nacio. Ndĩ nacio wega mũno tũna makĩng'eng'ana ũguo nyũmba rĩ. Ũthikĩrĩrie ũguo. Thikĩrĩrie ũguo ũkaigua. Nĩ ũrangũrĩra neke eterera. Rĩu atũire amwĩra nĩ akũmũgũrĩra ndamio. Na nĩ aragira kũmũgũrĩra. Rĩu iranga nĩguo kũracacire mũno tondũ nĩ rĩu nĩngĩkinya itonete manjangwa rĩ. Itonete manjangwa harĩa. Nĩ ndaĩ na ndeto icio. Tondũ hena inegene ũguo. Ũguo mdogo mdogo. Rĩu niĩ ndakinya mũciĩ rĩ ndeto iria umaga na mũciĩ ciranginyagĩra ndĩ mũciĩ ũrĩa gwathiĩ. Na ndĩrakiuga no wega. Nĩ ndĩraumire mathaa maigana ũna. Mũtumia aranjirie kwanĩka mũthuri wake. Kũmwanĩka kambĩ. Kayagũrũka. We nguo ciaku nĩ nĩ hũraga na wĩ gĩtonga no arĩa hũre no we agĩrĩirwo nĩ kũhũra na gĩtonga tawe wagĩrĩirwo nguo imwe igakoragwo ci njerũ ta cia igũrũ kũmũcambia nguo iria ekĩraga wona mũka ũndũ ũngĩthiĩ ũgũre kanyama ũgũraga indathi ũkarĩa na nĩguo wĩna mbeca nyingĩ ciana ciaku ndũcirũmbũyagia no mbeca ũcokanagĩria bengi kararekia ũkĩnjĩrĩra ndamio ndũrĩ wamĩgũra na rĩu ũmũthĩ twĩ gũkũ kambĩ ndauga no ngumbũra andũ othe mamenye nĩ mũtumia ũrauga andũ othe mamenye niĩ ndarũgama ndauga andũ othe mũthikĩre andũ nĩ manjĩtie gũcokanĩrĩra nĩ kĩndũ thaa niĩ ũrĩa ndĩrarutirwo nĩ kaũ kau nyũmba njũke thikĩrĩrie we kwanja Hinga kuma rĩrĩa wahikirie niĩ nĩ ngũgweta ndũkoragwo wĩ mũgima. Haya nĩ agweta. Jesus. Haya haya ndũkoragwo wĩ mũgima. Ndũkoragwo wĩ mũgima na nĩ nguga mbere ya andũ na nĩaigire Hinga athiĩ kũmũnyita ũguo kana tũtige kwaria. Hinga nĩ akũiguo athuri no mareka atĩa andũ maranjia gũka maranjia gũka ũguo ndauga nĩguo ndakoragwo mũgima ona muoei mũkamũrore ndakũrora niĩ nĩ ndakinya ndĩrauga atĩrĩrĩ cibũ ĩ haha mwarimũ Thanju ĩ haha niĩ ndĩ haha haya ndĩracoka twahũrĩra ndagĩtarĩ mageria thimũ tũrena atĩ na cibũ atĩrĩrĩ tũra athuri kĩndũ atano ũguo tũthiĩ kanyũmba keho ĩ gathito ka mbutheri harĩa aigaga indo tũthiĩ andũ mamenyane andũ mamenyane twaingĩra andũ mamenyane rĩ ndagĩtarĩ Thanju rĩ nĩ aracereirwo aroka aragũthagũtha tũramwĩra tũtihingĩte araingĩra kũhingũra mũrango ũguo rĩ cibũ rĩ aramba araringa rũbaũ athiĩte Yuma Njũng'wa. We nowe Ngai we. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out. We